Mũbango ũrĩa thirikari ya Nyandarua ĩbatithĩtie ngavana matũũra-inĩ ũrĩa ũtongoria wa Nyandarua ũhũthagĩra kũhungura icagi-inĩ itiganĩte nĩguo kuonanĩra njũng'wa na mũingĩ kũmenya njĩra cia kũhingĩria mabata maguo. Ngavana Francis Kimemia mũthenya wa Juma twĩkanĩtie mĩena ya Ĩka, Marani ya Kĩanda, Ebeneza, Kĩrathimo, Mathinga na Huho-inĩ, akĩheana ũteithio wa irio aumagarĩtio nĩ mũrũnawe wa Laikipia Nderitu wa Mũrĩithi wa kĩama itu na arĩa mũkĩrĩ arika wanyua. Aikari a matũra maya makĩitũrũra maugĩte atĩ ũrĩmi wa waru ũrĩa ũkoretwo ũgĩnyitĩrĩra mũtũrĩre yao ũthiĩte ona mbere na kũmahatĩrĩria. Watho wa kwendia magetha mao na ikũnia rĩa kilo 50 ũrĩa merĩgĩrĩire atĩ nĩ ũkũmateithia makĩnyitĩrĩra atĩ mwaka mũgima na kuna kuma ũhĩtũkio mationete umithio o wothe. Ũma na kĩhota tũrarĩma waru tũkendia raithi, bataraitha ĩkagĩa goro. Nĩtũrakũhoya mũnene witũ atĩrĩrĩ, bataraitha ndũgĩtũrorere narĩ kĩgwe, nayo waru tũcarĩrie market to make sure waru citũ ciathimwo kilo 50. Ũcio nĩ watho, tikoya mũndũ kana nĩ gũthimwo kana ti gũthimwo, no makaithimwo kilo 50. Onako ũkũ appoint ma inspector mũthĩ waziri inene rũrĩa waru gũthimagwo kilo 90 kilo 200 arĩ maka exploitwo. No kĩhonia gĩa thĩna wa waru, Ngavana Kimemia augĩte atĩ kĩrĩa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa kĩarutirwo nĩ President Uhuru Kenyatta gĩa gwakwo gwa kĩganda gĩa kũhehia waru kũrĩa cirĩigagwo kĩmera-inĩ rĩrĩa ciĩ nyingĩ, tondũ wagi wa kĩganda gĩkĩ kahinda-inĩ gaka nĩkĩo kĩratũma cingĩhe thoko-inĩ cikagũrwo na thogora wa thĩ. Macini ya kũhehia ona cia kũhehia waru citũ nĩ tũraka, ona iturata rĩrĩ no tũke twake kanini mũkahota kũiga waru cianyu igacoka gũka na kũrĩa Karau na kaunti ĩgacigũra. No twendeke system ĩno ngagũra waru icio ningakorwo ndĩ nacio nĩ ciakwa, ũgakũnengera katathi gaku na mbeca ciaku, atona cikio ayo no tware bengi oyo mbeca na maita merĩ matatũ ma waru ciaku ũkahanda ningĩ ũkagetha. Fertilizer nĩ tũkũrehe na mbegũ. Kwĩna yuthi aingĩ tũthomete tũkarĩkia cukuru tũtirĩ na mawĩra, kwĩna ngiona mangĩenda gwĩka makothi mangĩenda gũteithĩrĩrio. Ahũri a biacara na atwarithia a nduthi macakaĩte makiuga atĩ thengia gũthingithio nĩ mũrimũ wa COVID-19, thogora wa kũgata marũa ma biacara ciao na magoti marĩa marĩhagio nĩ thirikari ya kaunti ĩno marĩ o igũrũ, ũndũ ũrĩa ũtongoria wa Nyandarua wĩranĩire atĩ nĩ ũgũthũrimwo na mĩtũkĩ. Ũngĩkorwo we nĩwe chairman wa cooperative rĩ, ũruta wĩra ũcio kĩ? Ndũngiuga atĩ ndũkũruta wĩra wega, ũgweterera kinya rĩrĩa ũkaneneha biũ atĩ rĩrĩa wĩra ũkarutĩka. Ruta rĩu. Hiyo ndio haki yetu kama binadamu. Ĩno nĩ ino ĩrathikĩrio kinya Nairobi. Rais witũ nĩathikĩrio ino nĩ araigua mũkiuga damu icio igĩrĩ imwe maumĩte kĩ ex major dam ndĩtuo ĩtagwo nene ngĩtagwo Gathua na Gathua dam nĩ gũthondekwo. Kimemia augĩte atĩ thabarĩ cia matũũra-inĩ cimũteithĩrĩirie gũtaũkĩrwo wega mathĩna marĩa marĩ na andũ arĩa hetwo wĩra wa gũtongoria, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩthugundwo na njĩra ya gwethera mathĩna maya kĩhonia, maũndũ marĩa eranĩirie atĩ mekuonekana wega bajeti-inĩ ya mwaka twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.